Gavana Kimemia arĩtie arĩ wabici-inĩ yake kũrĩa anyitĩte ũgeni kamĩtĩ ya gĩthomo kuma mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa marĩrĩirie maũndũ makoniĩ mathomo ma natharĩ hamwe na ma kothi cia moko. 75% of the population is the youth, and vocational education and training centers actually give skills to these youths to enable them start up as businesses. And we are glad that Nyandarua has taken up this one here very seriously. Augĩte thirikari yake ikoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ ethĩ gũthondeka ikundi cia gwĩkũria kũrĩa makoretwo makĩamũkĩra indo cia mahũthĩro na macini iria ikoretwo ikĩmateithĩrĩria gwĩthũkũmĩra. Nĩtũkũria twĩ COG na Senate tũkota gũthondeka maũndũ macio ma kũnyitithania mbeca icio ciothe na kuongerera mbeca cia capitation na gũcitugũthũkania na mbeca ingĩ cia thirikari nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma matarĩ na mathĩna maingĩ. One of the issues that keeps coming up is one of capitation, and we know that at primary, secondary and indeed at TVET we have specific money that has been given. This is an area, as a committee, we're going to liaise with the Ministry of Education, with other stakeholders, with the SRC, and find ways of ensuring that a certain amount comes to the counties. Senator wa Kuroto Gertrude Musuruve orĩtie thirikari cia matũra gũthondeka kamĩtĩ ya ũtari ĩgiĩ maũndũ ma andũ arĩa marĩ na mawathe itemi-inĩ rĩa kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo theri rĩgiĩ mathomo, wandĩkani wa mawĩra na kũhũranĩra ihoto cia andũ tacio. Most county governments are not doing much about issues of disability, and we are living in an era where we must be inclusive with regard to persons with disabilities. Nĩtũgũthondeka board thĩinĩ wa county ĩno itũ, advisory board ya kũhea governor mapendekezo mao mahitaji ma andũ arĩa me mawathe. Ndamera gũkũ nĩtũheanĩte wheelchairs 300 na nĩtũraka factory ya gũthondeka indo cia PWDs twĩna thirikari ya twĩna bũrũri wa America. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.